Thengiũ mũno mũrore QTV na tabarĩra ya Kĩũgũ Gwatherũka. Niĩ ngetwo Mwangi wa Mũnũku. Nĩ ndoka nĩ rũcinĩ rwa Jumatatũ na ndagĩũka ndakorwo ngĩnengererio mũno nĩ mwĩrori John Ma, na ngakĩhoka nĩ makorwo magĩgũtwarithia na mbere wega na Bwana Mũrage na mũthuri ũcio ũngĩ. Na niĩ ndagĩũka tũthiĩ na mbere na gũtwarithia tabarĩra ĩkũ na gwatherũka na mbere na ngũrĩa tũroka gũkũ kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Gĩkũyũ TV. Na ngũririkanie ũmũthĩ twĩna mũgeni mwerũ, no mbere ya ũmũmenyete kana tũmũmenyete, ngũririkanie no tũrandũzika na Gĩkũyũ TV, na ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ kuoya thimũ yaku, ũthiĩ kwa message, wandĩke kiugo Gĩkũyũ TV, ũcoke ũkorwo ũgĩtũma kiugo kĩu gwĩ 4454 maita maingĩ ta ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhota, nĩguo ũkorwo ũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra ciringi 500,000 iria tũraheana gatũrũ ka ũhoro na kĩmanjĩka kĩa mbeca kĩrĩa tũraheana every weekend. Na ngwĩre nĩ tũheanĩte 10,000, tũkaheana 20,000, 30,000 na 40,000 nĩ thiu. Tũrorete kĩmanjĩka kĩa 50,000 na ngũririkanie gatũrũ ka ũhoro nĩ 500,000. Ũguo we thimũ yaku wĩtĩkĩre gũtũma kĩo kĩu gwĩ 4454, kĩo kĩo TV gwĩ 40454 maita maingĩ ta ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhota, nĩguo ũkorwo ũkĩhotanĩra ngiri ici 500, kana ũkorwo ona kamweke ga kwĩhotanĩra mbeca iria tũraheana every weekend kana o mũico wa kiumia. Na niĩ gũkũ wagacĩra kĩmũhuko, na niĩ njoke gũkũ ngũgacĩrithie kĩmũciĩ, tondũ ũngĩkorwo na mbeca nyingĩ na ndũrĩ na mũndũ wa gũcihũthĩra kana mũndũ wendete, hau naho mbeca icio no ikĩage gũkorwo cikĩrĩ na cama gũkorwo wĩ nacio. Na nĩkĩo ndagwethera mũgeni, mũndũ tũgũkorwo tũkĩaria ndeto cia mĩciĩ, tũthiĩ na mbere na kwaria ndeto cia mĩciĩ, tũkĩgwetaga maũndũ marĩa mũtagwetaga, maũndũ marĩa matagwetagwo, tũgĩkwĩraga ũrĩa ũtendaga kũigua na ũrĩa wendete kũigua, ũkaga mũndũ wa gũkwĩra. Maũndũ mamwe tũgĩkorwo tũgĩkwĩra mũthenya wa Jumatatũ. Na tondũ mũgeni wakwa nĩ akinyĩte, reke ndĩmũhe kamweke akũgeithie, nake ambe akĩngeithie, ndiakĩhanya. Ngora atĩa? Mauga cia mbũri nĩ hĩa. Cia mbũri nĩ hĩa. Ĩĩ. Twakĩrwo atĩa? Ti kũũru. Ĩĩ. Ngwenda ũrore kamera ĩno. Nĩguo. Ũkĩgeithie mũrori na ũmwĩre rĩtwa rĩaku. Nĩguo. Tũcoke tũmenye ũmũthĩ watũrehera kĩ? Ndĩna maũndũ maingĩ mũno. Na marĩa mothe ndĩnamo ndingĩmaitĩrĩra ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ mwĩroreri wakwa oe karamu na karatathi, andĩke maũndũ marĩa ngũbundithania. Ĩno ĩ Mwangi, he maũndũ materagwo, no rĩu rĩu tũgũcoka kwaria marĩa meragwo na marĩa materagwo na tũmakindĩre. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo John Rains Kariũki, na ndĩ mũtaarani wa ũma, ndĩ mwaria wa TV, na ndĩ mwandĩki wa mabuku, na ndĩ motivational speaker. Ũguo we mwĩroreri wakwa, kuma mũthenya wa ũmũthĩ wa Jumatatũ ya ũmũthĩ, ũthiĩ na mbere kũnjĩrorera na nĩ ũgwĩbundithia maũndũ maingĩ mũno marĩa megũteithia mũciĩ waku. Yes. Thengiũ mũno, John Rhines Nĩguo. Kariũki. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ tũkorwo tũgĩthomithia mwĩroreri mũndũ mũno makĩria maũndũ megiĩ mĩciĩ. That is true. Tondũ mĩciĩ ndĩgĩtũire harĩa makoragwo mĩciĩ, arĩa maikaraga mĩciĩ makenjerwo mbuĩ kũu arura ti mbuĩ tu, ndigwĩciria he njuĩrĩ makĩenjagĩrwo kũu. Nĩguo. Nĩ maregire. Nĩguo. Kana kũringana na society ĩrĩa tũraikara, mĩciĩ nĩ ĩrakorwo ĩkĩaga kũrũgama ta ũrĩa tene yarũgamaga. Nĩguo. Rĩu rĩ, ta rĩu we mũtarani rĩ, Nĩguo. mũtarani wa mĩciĩ, tiguo? Nĩguo. Na mũciĩ makĩria ũkarĩra gwakĩgĩa kĩhiko. That is true. Rĩu rĩ, ta twambĩrĩrie kana ũririkanie mwĩroreri kĩhiko nĩ kĩ, tondũ nĩ rĩ o mũndũ nĩ erĩtwo kana nĩ aiguĩte handũ kĩhiko nĩ kĩ, kana na gĩthũngũ nĩ kĩtugaga marriage. Reke ngwĩre, Bwana Mwangi, na ũthikĩrie wega, nawe mwĩroreri wakwa ũthikĩrie wega. Kĩhiko nĩ mũthuri na mũtumia, mũthuri na kĩ? Na mũtumia. Mũtumia. Na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ĩrĩa mũthuri na mũtumia mamenanaga, ciana cikaga atĩa? Nĩcio ciũragĩra. Kĩhiko nĩ mũthuri na Na mũtumia. Na mũtumia. Ciana ciũkaga thutha wa matunda ma ũrĩrĩ wa mũthuri na kĩ? Na mũtumia. Na mũtumia. Kĩhiko nĩ kĩ? Mũthuri na Na mũtumia. Na mũtumia. Unfortunately rĩ, kĩhiko gĩa thikũ ici rĩ, ti ta kĩrĩa kĩarĩ gĩa aciari aitũ. Mababa maitũ mahũraga atumia ao, kana mĩciĩ ũkaigua nĩ ĩrarũo, no matioraga na gũtiakoragwo na njũragano ta iria cirathiĩ na mbere na mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ rĩrĩ, mĩthingi ya mĩciĩ ya tene na mĩthingi ya mũciĩ wa ũmũthĩ rĩ, nĩ indo igĩrĩ itiganĩte mũno, na nĩ indo igĩrĩ ciĩ kũnene mũno. Mababa maitũ rĩ, nĩ meraga mũndũ atĩrĩrĩ, kana mwanake atĩrĩrĩ, kwa ng'ania kana mũciĩ wa ng'ania ndũkahikanie na kũu, mũciĩ wa ng'ania rĩ, ndũkahike na kũu. No tondũ nĩ tũgĩthomete rĩ, tũkuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio kana baba ona akĩnjĩra kwa ng'ania ndikanagĩre mũtumia kana mũthuri rĩ, ndaramenya ũrĩa areka atĩa. Ningĩ aranjĩra. Andũ gũcio marauga atĩ tuo ũrahikania kana tuo ũrahika. Tu ũrahi, exactly, nĩguo maugaga makĩgũthaga ithũri, tu ũrahikania na tu ũreka atĩa? Ũrahika. Ũrahika. Unfortunately, ũmenye atĩrĩrĩ, mũthuri aikarĩte thĩ wa mũtĩ onaga kũnene gũkĩra kĩ gĩkĩ Kĩo. kĩ igũrũ rĩa mũtĩ. Niĩ ndagwĩtengũra kĩo gĩkũrĩ igũrũ wa mũtĩ. Kĩ igũrũ rĩa kĩ? Rĩa mũtĩ. So Nĩ ngwenda mwĩroreri wakwa amenye tũrenda gwĩkĩra mĩthingi mĩrũmu, mĩthingi ĩtagatũconorithia na mĩthingi ĩtagagũconorithia, tondũ wona wakĩrĩa gũtũthikĩrĩria rĩ, ndikĩũĩ tũgagũteithia na njĩra ĩhana atĩa. Reke njũrie kĩũria. Wauga kĩhiko kĩa rĩu rĩ na gĩa tene itihanaine. Ona itingĩkuga. Wauga tene mahũragwo na matioranaga, a rĩu matihutagio no macokaga ũigua mũndũ nĩoraga ũrĩa ũngĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, na ndikwenda mwĩroreri anyite na njĩra njũru. Haha hegiĩ mbara, atĩ atumia a tene kana tuge atumia a tene tondũ nĩo mahũragwo mũno rĩ, na igua atĩ mũthuri nĩoka ahũra mũtumia wake mahĩ maigana ũna. Na tũkiuga rĩu nĩ twathomire atumia matuĩtwo na mahũrĩtwo. No rĩu ũrĩa tũcokete kuona anga nĩ marakara makirĩrĩirie thĩinĩ wa mũndũ, atĩ rĩu rĩ handũ ha atĩ mahĩ marĩa aigua mũtumia nĩ ahũrwo rĩmwe weekend rĩ, rĩu aroya ithanwa akahũra mũtumia kĩongo, akamũra, kana mũtumia agokĩra agatheca mũthuri kahiũ na akoraga tũciana magakua. Tene tene gũtikoragwo atĩ famĩlĩ yothe nĩ yoraganwo, nĩ yora atĩ ndaoraga famĩlĩ na ndeyũraga, famĩlĩ yothe yathira. Nĩ tũbatiĩ gũcoke kwanja, tũcoke harĩa atĩ niĩ ndarakara ngakĩmũhũra rũmwe, rĩu tũgacoka tũkarĩu tũkaranĩria ĩ. Atĩrĩ bwana Kana Mwangi. Mũtumia ũrĩa twĩrĩ ahũragwo. Nĩ tũcoke mbara nginyo na mwĩroreri wakwa ũthikĩrĩrie. Ũndũ wa mbere, aciari acio magĩkania mũndũ mwanake kana mũirĩtu kũhika kwa bamĩrĩ ng'ania rĩ, no gũkorwo nĩ kũrĩ thĩinĩ wa ũgĩkũyũ rĩ, nĩ kũrĩ mĩgiro na nĩ kũrĩ nginya ndiro nĩguo, na nĩ kũrĩ andũ maũndũ makananagio matigekwo na marĩa mangĩka atĩa mangĩkwo. Mũthuri nĩ akwĩra atĩrĩrĩ, kwa ng'ania ndũkanahikanie, nawe uga atĩrĩrĩ, tiwe ũrahikania, no nĩ ndĩreka atĩa, ndĩrahikania kana ndĩrahika. Ũngĩamba kũmũria atĩrĩrĩ, tondũ wangania rĩ, nĩkĩ gĩatũma ũnganie? Egũkwĩra atĩrĩrĩ, ndagũkania tondũ rĩrĩ, bamĩrĩ ng'ania rĩ maticiaraga, bamĩrĩ ng'ania rĩ gũtũraga haro, nĩ metĩkĩtie nogo, nĩ metĩkĩtie na maũndũ matende ona Ngai atakenagio nĩmo. No we tondũ ũrakenio nĩ ũthaka rĩ, wariganĩrwo maũndũ marĩa wekire atĩa, wakanĩrio. Ũndũ wa mbere ngwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wakĩona na mũirĩtu kana mwanake, na ndĩrakwaria ũhoro wa njũragano, kana ngũcokerie ũguo woria. Rĩrĩa wamenyana na mũirĩtu rĩ kana mũndũrũme rĩ, mũndũrũme nĩ akũhũra hĩ we wĩ mũirĩtu, nĩ agũtamũra agĩgwĩtaga babes, nĩ wahũrwo hĩ cigana ũna, acoke akwĩra, "I am sorry." Ũhũrwo rita rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, na mũtirĩ mũrahikania, ũcoke uge atĩrĩrĩ, nĩ ngomĩrĩria kĩhiko-inĩ. Ũngĩona mũndũrũme nĩ akũgũtha mũtarĩ mũrahikania rĩa mbere na rĩa kerĩ, tigana na mũndũrũme ũcio. Ũra na magũrũ. Ũra na magũrũ, ũra kukukuku. Reke njũrie, ona nĩ ũbatiĩ nĩ ũbatiĩ gweterera ũringwo rĩa kerĩ? Ndwagĩrĩire gũbatiĩ, ndũbatiĩ. Ndĩrenda ũnyite, nĩ wagũthwo mũtahikanĩtie, wagũthwo rita rĩa hĩ igĩ na warĩra na wakĩhenerio wetwo tũrĩtwa tũtũ twega, wacokwo nĩ thayũ na waheo kaheo, ũcoke o werĩ ũgũthwo rĩa kerĩ, ũgũthwo rĩa gatatũ, uge nĩ ũkomeria mũthuri ũcio, finally nĩ gũkũraga geka atĩa, agakũraga. Ũngĩigua mũndũ nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, na niĩ Mwangi, na nĩ mũtumia ũrakwĩra, na niĩ na mũtikanĩtie, na nĩ ndĩgũtheca na kahiũ, ũngĩona mĩthiĩre yaku ndĩrange, nĩ ndĩgũtheca na kahiũ, nawe umĩrĩrie atĩ no mwendete, ũcio ti wendo, nĩ ũrimũ. Uge no jokes. Ugaye no jokes. No itherũ. Finally ũgathecwo kahiũ ka mbere, ũthecwo ga kerĩ, tondũ we ũrĩa weciria nĩ itherũ rĩ, itherũ rĩacoka rĩatuĩka kĩ serious, rĩatuĩka ma. Ngũrĩtie atĩrĩrĩ, thikũ ici rĩ, wonaga atĩ tũtirĩ mbara ĩyo ya o mũthenya. No thikũ ici mũndũ ũraigua nĩ ahiũkĩrwo oraga mũtumia na ciana, kana mũthuri, mũtumia oraga mũthuri na ciana, magathira. No tene onokorwo atumia nĩ mahũragwo, ndaigua atĩ he atĩ mũthuri nĩ oraga bamĩrĩ kana mũtumia nĩ oraga bamĩrĩ. Tofauti ya mbara ya hĩndĩ ĩyo na ya rĩu nĩ ĩrĩkũ? Tofauti nĩ ĩmwe. Andũ a thikũ ici rĩ, mena mena wĩthĩ mũingĩ mũno. Nĩ ũrona ngũkũ ya broiler, ngũkũ ya broiler rĩ, ũngĩthiĩ ũmĩnyite mathagu merĩ rĩ, mekaga atĩa? Nĩ macomokaga. Matirĩ na experience ya maica. Ũrakora mwanake mwanyitana na mũirĩtu kũrĩa ũraruta wĩra, nĩ mwendana, mũikaraga nginya ona rĩngĩ tuge nginya ndũĩ nginya kwao, nĩ mwanyitana atĩ nĩ mwatuĩka mũthuri na mũtumia, ona mũtiũaine. Athuri atumia arĩa mahikaga tene rĩ, nĩ maragĩrio na makarĩrio na makamenya ũyũ nĩwe mũthuri waku, na matiacamanagio ũguo nĩ ũndũ warĩ na mũthingi kana mũtaratara mwega mũno. No a thikũ ici nĩ maregete mũtaratara ũcio, nĩ maregete gũbundithio, nĩ maregete gũbundithio na marũgamĩrĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo nĩkĩo kĩratũma ũkona atĩrĩrĩ, matirĩ nginya na ũkirĩrĩria, nĩ ahĩtĩrio nĩ mũthuri kana mũtumia, ona nĩ kaũndũ kanini kangĩtũma mangĩhota gũ solve, nĩ manjirie kũrũa na wamarĩria rĩ, nĩ mamenyire nginya ũkĩrorereka atĩa ũramarĩria. Ũrambeta. Reke njurie atĩrĩrĩ, rĩu haha tũrarĩria atĩ tuga atĩ ndũgeterere kĩhiko-inĩ. Rĩu rĩ, nĩ kuga atĩ harĩa tũcagũragĩra nĩho tũteagĩra ikinya? Hau nĩho horo rĩ, hau nĩho kĩ Ũhoro rĩ. ũritatha. Na thĩinĩ wa marriage rĩ, marriage nĩ rĩ process yayo. Number one thĩinĩ wa marriage, we mwĩroreri wakwa, nĩ rĩ kwamba kũmenya kana gũcaria mũndũ ũrĩa ũrenda kũhikia. Warĩkia ku identify mũndũ ũrĩa ũrenda kũhikia rĩ, rĩu ũcoke na biũ ũtue itua nĩwe. No no ona no ũthiĩ, ũngĩthiĩ ndũnyũ rĩ, mbũri ĩmwe onagwo nĩ andũ aigana? Aingĩ. No ĩrĩgũrwo nĩkĩ? Nĩ mũndũ ũmwe. Ũrĩa ũkuona nĩwe ũkwenda kũgũra rĩ, wona warĩkia kuona nĩwe ũcio rĩ, rĩu mũtware mĩtaratara ya kĩhiko. Mĩtaratara ya kĩhiko nĩ kĩ? Nĩwona nĩ wa identify mũrata waku. Warĩkia ku identify rĩ, mũkona kĩndũ gĩtagwo courtship. Na courtship rĩ, hau nĩho ũmenyaga mũndũ ng'ania kweri biũ biũ no. Na rĩu haha nĩho ũritũ ũkoragwo. Nĩho mũndũ akunĩkaga. Maandĩko mugaga atĩrĩrĩ, atĩ wendo ũkunĩkaga ũingĩ wa kĩ? Wa mehia. Ũcio nĩ wendo ũkunĩkaga ũingĩ wa mehia. Angĩkorwo wendo nĩ ũkunĩkaga ũingĩ wa mehia rĩ, mũndũ ũyũ wambe ũmenye kĩhiko nĩ kĩndũ very sensitive. Mũndũ ũyũ mwĩ thĩinĩ wa courtship nake rĩ, nĩ wanjia kuona nĩ mũramenana mũno na mũtirahota gũ solve issues cioka, mũtirahota kũiguithanĩria. Kaũndũ kanini goka nĩ haro. He karũgano twaigua atĩ ka nyeni thũkũma nĩ ciĩkĩrwo cumbĩ, ciĩna cumbĩ itirĩ, ciĩna cumbĩ itirĩ, no hakĩgĩa ngucanio, hakĩgĩa haro yarĩ nene mũno. No nginyagia ũngĩkorwo mũtirahota kũgĩa compromise kuma kĩambĩrĩria mũtarĩ mũrahikania rĩ, ũra expect nĩ mũkagĩa compromise mwahikania? Mũtikagĩa. Angĩkorwo nĩ mũraremanwo haha mũtarĩ mũraikarania hamwe rĩ, ĩ mwaikarania? Ndanona hiko nyingĩ. He cira ũrarĩ igoti-inĩ kĩndũ ta mĩeri 2 mĩthiru. Mũndũrũme akĩhikia mũndũ na magĩthiĩ honeymoon Mombatha. Mathiĩ honeymoon rĩ, acokire gũthitanga mũirĩtu ũcio atĩ ũrĩa ndekire ũhiki nake Juma rĩ, tiwe ũyũ, tondũ wa kwĩhitha makeups. Nĩ makeups nĩ irahitha maũndũ maingĩ mũno. Andũ nĩ marega gũtuĩka natural na to rũ to ndinoga nĩ gwĩka Ti njũru. Gwĩkĩra makeups. So ihiko cia tene na cia thaa ici, andũ a tene na andũ generation ĩno nini, mũtikehenie. Andũ a tene nĩ maragĩrio athuri, nĩ kwarĩ na athuri maragĩria imwana, nĩ kwarĩ na atumia maragĩria kĩ airĩtu. Nona na nĩkĩo thikũ ici ũrona atĩrĩrĩ, nginya mũrauga nĩ mũthomete na ti ũru gwĩka atĩa? Gũthoma. Gũthoma. Ũrakora mũndũ arathiĩ nginya ekĩrĩte gakuo kanini karonania njaga yake. Wamũria nĩ kĩrĩ, ona na no wĩtigĩre hatigakorwo hena Mauga "my dress, my choice". "My dress, my choice". No atumia arĩa marĩ a tene rĩ, nĩ meraga airĩtu atĩrĩrĩ, na ũgakĩhumba wega ĩ, ũgeka atĩa? Ũkehumba wega. Mũini nake akiuga atĩrĩrĩ, mũirĩtu njongi rĩrĩa ekũrio rĩ, nyina thekana kĩ? Kamwena. Na kamwena. "Mwana wakwa, ĩtĩkanĩra nĩguo rũciũ ngona gwa gwĩka atĩa?" Gwa Gwa kũroka. Generation ĩno generation nĩ tũramĩta .com generation. Rekei tũikare thĩ twarĩrio, tũgĩe a foundation ya marriage. Twarĩkia kũgĩa foundation ya marriage rĩ, ihiko citũ itigathũka. Yes. He kaũndũ ngwendaga kũria, no reke twambe tũikĩrie, ngũkũrie twacokereria. Nĩ sawa sawa. Mũrori, reke twambe tũikĩrie tĩna John Lenz Kariũki, na nĩ mũtaarani wa maũndũ megiĩ kĩhiko, na nĩ agĩũka na no kũhutire tũrahutire igũrũ, nĩ tũgũcoka tũingĩrĩre thĩiniĩ. Na no akĩigua atĩ mũirĩtu njongi rĩrĩa akũrio, nyina athekaga na kamwena, kamwĩra, "Mwarĩtĩkanĩra nyonaga gwa kũroka." Karwĩmbo kau nĩ ndĩrĩ kũinĩra rĩrĩa ngũnyua ndimũ, mũgambo wagĩre. No reke twambe tũikĩrie na tũtanĩkĩrie ngũririkane twara Nduzi kana Gĩkũyũ TV, na gĩkĩ nĩ kĩhĩtahĩtano kĩrathiĩ na mbere gũkũ, na ũrĩa ũbatiĩ gwĩka no kuoya thimũ yaku, wandĩke Gĩkũyũ TV, ũcoke ũkorwo ũgĩtũma kiugo kĩu gwĩ 4454, na hau niho ũgũkorwo na mweke wa kũhotana ciringi 500,000 gatũrũ ka ũhoro na kĩmanjĩka kĩa mbeca kĩrĩa tũraheana every weekend. Twambe tũikĩrie, tũgũcokereria.